including care reforms, which is picking up very, very well. Thirikari nene, thirikari cia kaunti ithathatu o hamwe na ikundi ingi kuma nja wa bururi ni inyitanĩire kambeini-inĩ ya kũthing'ĩrĩria bata wa mĩrĩre mĩega gatagatĩ ka atumia aritũ na ciana cia thĩ wa mĩaka ĩtatũ. The program is targeting children below 36 months and expectant women and also lactating mothers. Kambeini ĩno yambĩrĩirie mwaka wa 2021 kaunti-inĩ cia Kitui, West Pokot, Turkana, Marsabit na Kilifi, na nĩ ĩkoretwo ĩrĩ na ũguni mũnene. Anyiti itemi makiuga kambeini ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩiyũkio kaunti-inĩ ingĩ. Karibuni sana. Munini wa governor kaunti-inĩ ya Isiolo, James Lowassa, augĩte atĩ mũbango ũcio nĩ ũgũcenjia mũrerere wa ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. It's a second phase because there are other counties, around 5 counties that were actually piloted, and we have seen success stories. And it's targeting improvement of nutritional status of children, health education. There is also the aspect of positive parenting, to ensure that the child is brought up holistically. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Shira. The children are very healthy, and this is what we are talking about.